Mũtongoria wa bũrũri wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ekinyirie gũkũ bũrũri-inĩ mathaa-inĩ ma thaa 3 cia rũcinĩ. Icera-inĩ rĩake rĩa mbere rĩa kĩwĩra gũkũ bũrũri-inĩ na rĩa kerĩ kuma aiyũkia ũtongoria wa bũrũri wa Tanzania, kũrĩa amũkĩrirwo nĩ minista wa maũndũ ma nanja wa bũrũri Rachel Omamo mbere ya kuoha thabarĩ nginya mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi. Kuma hau President Suluhu erekeire nginyagia thingira-inĩ wa iregi kũrĩa amũkĩrirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. No ta mũtongoria wothe wa bũrũri aheo gĩtĩo gĩa kĩmbirarũ na kũrathũkĩrio mĩcinga 21 mũndũ ũmwe na mweke wa gũthũrima barĩndi ya mbirarũ cia Kenya. Icera rĩrĩ rĩahingũra mweke kũrĩ mapresident aya erĩ gũtabania gĩikaro gĩa kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, kũrĩa thutha wa mathaa merĩ ma mĩario maiguithanĩirie kũnyitanĩra harĩ kũgacĩrithia ũiguano gatagatĩ ga Kenya na Tanzania, na ũrĩa ũkoretwo gagaĩte kwa ihinda nginya gũtharara kwa wonjoria. Nchi ya Tanzania na nchi ya Kenya ni kitu kimoja, na safari hii itaenda mbali sana kuhakikisha ya kwamba uhusiano wa nchi zetu mbili utaendelea kuimarika. Kwangu mimi nikupatie ahadi yangu ya kwamba tutaendelea kufanya kazi hapa kwa hapa mpaka tutimize malengo yale waanzilishi wa mataifa letu walitupatia. Ninalotaka kuliweka msisitizo ni lile linalohusu kukuza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati ya mataifa yetu mawili. Na hili ndilo jambo la msingi kama alivyosema. Tanzania na Kenya sio tu majirani, lakini ujirani wenyewe ni wa kindugu. President Kenyatta akĩhithũria nĩ mekiranĩire ngirimiti ya waki wa mũberethi wa gas kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Tanzania Dar es Salaam nginya Mombasa, arĩ hamwe na ngirimiti ingĩ irongoreirio kũgacĩrithia ũrũmwe na wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya. Rĩrĩ President Suluhu atũgĩrĩtie Kenyatta gũkorwo arĩ guo bũrũri wa gatano thĩinĩ wa thĩ na wa mbere ya Afrika harĩ ũigithia Tanzania. Na pia tukasema tutaweka haswa importance ya kuharakisha barabara ya kutoka upande ya Malindi kuelekea Lungalunga mpaka tufike Bagamoyo. Tanzania sasa tutakuja kwa nguvu yote Kenya kuja kuwekeza ili kukuza ile ujazo wa biashara au volume of trade. Mĩario ya ũmũthĩ gatagatĩ ka president aya ningĩ nĩ ĩrongoreirie ũrĩa mangĩetha kĩhonia harĩ ndũgamano cia ihinda iria ikoretwo igũmĩire mabũrũri maya merĩ, kũrĩa mathĩte kamĩtĩ ya mwanya ya maminista kuma mabũrũri maya merĩ gũtabanagia cikaro cia mahinda nĩguo gũtuithanagia ndũgamano imwe na iria ikoretwo irĩ mĩhĩnga mĩnene harĩ ũgacĩrithia wa wonjoria makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Lakini jengine aliloliongeza Mheshimiwa Rais, na mimi nakubaliana nalo, ni kwa waziri wetu wa afya kukaa na kuangalia kurahisisha mfumo wa kuingia na kuchekiwa kwenye mambo haya yaliyoingia ya COVID au corona. Watu wetu wapate huduma za haraka, kupima, kuchekiwa ili waweze kupita na biashara ziendelee. Mũthenya wa rũciũ President Samia Suluhu nĩ atanyĩtwo kwarĩria gĩikaro kĩa hamwe kĩa bunge ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate, ũndũ ũmwe na arĩrie gĩikaro kĩa wonjoria na aigithia kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na Tanzania, mbere ya gũtiriha icera rĩake rĩa kĩwĩra rĩa thikũ igĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, Njitũgo Mwaura, Wagunya.